mburi acio maruga andu marute mburi cia kiama iyo ni dini na riu niko maratukania kanitha kuga turute mburi na Jesu ni arutire ni atwikire mburi na ageita thakame thakame imwe yako igana tutikubatara gwita mburi thakame ingi no Jesu dakuruire ona kiathiria kerua Jesu dakuruteire mburi cia kiama wethi ukarute Jesu da kurashe hivye, dio karashe. Neo doga mano ya mialio, ili kureto ekia yumiria kwa hida, latagate kato, gori ya adi ni gura ni goku furuline, na adhuri akia makia rurelelo agi kuyo, na ale akia makia maa, omwe na ukigeri ya gote terawete kio waguo, na ugo gotiga a Kenya na makiria a rurelelo agi kuyo dumaine, ya kuligone mwe na uleko magire ilo kurumelela. Kuligana na mudhikafu Joseph Kifosho, Gikukia Jesu Kristo mudharafaine nikiari hirathire wa adu othe na ugo mudo dagiro kuruta mburi cia kiama ona kana gutafania magongo na maunduire akiuga undu uyo ni muhituke ni mahinda ithue twitikitie Jesu noe mburi ire arutirwo igongona na akirutwo igongona rimwe na ria kuigana rimwe ndeko batara kuruta mburi ingi nigethe tikiro ni gikundi kingi gikundi gito ni gikundi gya Kristiano na tuitikiti ya Jesu ni alikiri maundu memothe. Hende nengini wadu marutu okombeni wa keroho, ni andu wala maro njolithia uhoro wa Jesu, tarebi ya shala. Daniel Kigoshi ni mudhuri wa kiyama kiyama, na ni arare gana na uoniwa ata ogoli ya alia marahura na na uduire, akiwa uduire duhura na gana kanitha. Na oho akoli ya kanitha utafanie magogo na maria mare madini, na utigire uduire utafanie magogo na maria magiriro kutafanio, ta magogo na mairua na rurashio. Ogedhoma ifukuri ya ruka, mirogo eri na idhato muhari wa mirogo ya tano. Mwere wa Jesu ndungenengeriwo mundu ungiutari muthuri wa kiama kuria Genesis 17 mwari wa 10 irauga wega kirikaniro gitu na Ngai ni mwana wothe wi nyumba yanyu wa kahi arue rito kwira Kristiano madayo sesi ya kirinyaga ni matige kuruta mburi cia kiama aikorwa thuri acio makirianira mburi cia kiama hau maririe na Ngai ni aiguire ri akimahuranira ri akimaingatira muthunguri na makamakanitha ri ningi to ni makamakanitha turwe nao Nie digero anathuri acio na hanini. Gukire ugo makoria atogoria adi ni kwaga kuhitithia andu aruriri kuona aingi ao maya kugwatwo ni mugiro na irumi uona mathie na mbere na kuna watho wa unduire. Timotheo wa mbere 5 muhari wa 23. Iugaga atia ndukanyuage mai matheri. Unyuage kadifei kanini ni undu wa nda yaku na ni undu ore urwaraga kaingi. No kanitha ri ona adu akaniranga ni onyona kama nyuaga nyingi turamera merire na mwathani ni kumarekera na ni tukumetikira ruruini rwito adu aya hindira mararia makaiga mburi cia kiama hi ciugo imwe cira ni muhituke ni mahinda kuri moigaga uria marienda kuga kuri moigaga ni tu ni tuthuri turathinjana hau thakaini ucio wothe githiururi kiria ki hau ni ati mundu ucio uroigwa uguo ni mundu utaguukiirwo kuringana na athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũndũ ira waya kũhuka kuona ciana thikũ ici iraciara na kũgimara itamenyete kwaria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ona thengia wa aciari erĩ gũkorwo marĩ a Gĩkũyũ tondũ rĩu ona ũngĩcũthĩrĩria rĩu ciana iria twĩ nacio nyingĩ makĩria cia a Gĩkũyũ imwe cihana tarĩ igege ũrathiĩ ũkoria mũndũ we wĩtagwo atĩa ne jetaga ne kamau kamau kiarere kia dadi rĩu thĩiniĩ wa ũndũire witũ tũtiarĩ na igega icio tondũ mwana ambagĩrĩria harĩa thĩ agakĩmenyithio we nĩwe ũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ nĩ wa ndĩra irĩkũ na andũ ao nĩ a ningĩ harĩ ũgwati ũmwe wĩho mũnene andũ aya maĩ makanitha marahunjia hĩndĩ-inĩ ĩno ni rika rĩa ona rĩtikinyĩte mĩaka ya kũhunjia angĩ makĩũria athuri othe a Gĩkũyũ kuuma kanitha-inĩ ona arĩa a ũndũire kuonanĩra njũng'wa nĩguo gwetha kĩhonia kuona njiarwa ciũkĩte ciagwakorwo na mbara nene ona makĩria wona ndũgamano ĩno yaga gwetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra mbara icio itiagĩrĩire thĩaranu wothe na mũndũ ageciria atĩ nĩ kaũndũ kanini ũrĩa ũkwenda kũheo kĩrĩa nĩ athuri nĩ agũcokerio ciũria icio tondũ hatiagĩrĩire gũkorwo hena mbara tondũ ũhoro wa Ngai wĩna mũtaratara waguo nĩ ũhoro wa mĩikarĩre ya andũ wĩna mũtaratara waguo
Ona gukire uguo atongoria age adini itegenete ne manyitete baru magongona ma uduire makiuga hatire handu kanitha yagiriro kurwa na uduire kuona nginyagia thini wa kirekaniro uduire uri okuo na no nginyagia andu aruriri oruothe mahingie kana marumirire uduire wao ongikoroti uduire muhituke ne mahinda athuria cio maigwe me intact na maikare wega na macokanire na marianire na magoce ngai uri amumbi Tonogo meka, ni dida igwa make hoya goma hado. Baada hapo natoka hapo naenda kanisani namwambia padi, sisi kule nyumbani tumemaliza ule urafiki tumeujenga, tuunganishe na sisi hapa kanisani au msikitini, tuweze kuendelea na maisha yetu. Kwa hivyo ni utamaduni mwema tunaupigia debe. Najuga mtu wothe roka makambere andu kuhunjia, kirira kihoro wa Ngai, ambe ecokere, amenye aroiga atia. Na thie hai buku ya Ngai one muhunjirie ule Jesu ahunjirie Yahudi tondo igire ndokire kugarura watho okire kuhingia Geri Fortera Mount Kenya TV ritware yakwa ni Muriuki wa Joka dai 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 dai